Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagotea Mwathani, twagotea, twagotea, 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 twagotea Mwathani. Orogosho, orogosho, orogosho Mwathani, orogosho, orogosho, orogosho Mwathani, orogosho, orogosho
twagotea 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 Mwathani twagotea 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 Mwathani twagotea twagotea muno Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani Ngai ithe witũ twagũkumia twakwambararia Baba thengio nĩ hinya waku thengio nĩ riri waku wĩ wa mwanya wĩ wa gũkumio Mwathani thengio Mwathani nĩ gũkorwo Mwathani nĩ watũhotithia ihinda rĩrĩ Ngai gũka gũgũkumia ona gũkwambararia Baba thengio nĩ hinya waku nĩ tũkuonete wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ Ngai mũtheru na Ngai mũtugi Ngai twakwĩnyihiria mũno Baba tũka gũgũkumia tu meria maitũ nĩ tũkwambararia Ngai tukuone Mwathani hamwe na ngoro ici ciothe igũkwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ Baba tunakuinua tunakushukuru Baba yetu tunaomba Bwana uwepo wako tunaomba malaika wako Bwana kanena nasi Mungu wetu tuchagulie nyimbo ambazo tutaabudu nazo jioni ya leo tunapokuinua tunapokutukuza Baba sifa zote ni zako Mungu wetu tuteithie Ngai witu tuchagulie nyimbo thĩinĩ wa tunua twitu Baba kiugo kĩngĩario Ngai ona nĩ ndungata yaku hwainĩ wa ũmũthĩ kile gũtukaya gũtũtongoria hwainĩ wa ũmũthĩ ndahoya Ngai wa matu-inĩ ũromũteithia Jehova Mwathani na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ũtwarĩrie na mũgambo hwainĩ wa ũmũthĩ tũhoya gũtuĩka kũrathimwo Ngai kũrĩ ngoro ici ciothe Mwathani ikũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Baba tũhoya tũtuĩke kĩrathimo Mwathani kũrĩ arĩa othe Mwathani megũgũkumia ona thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus Ngai tũhoya Mwathani anointing yaku tũhoya grace yaku Mwathani tũhoya Mwathani gũtongorio nĩwe Mwathani Ngai ithuĩ tũtihota tũtarĩ nawe Mwathani tũtihota kũhũra inanda tũtarĩ nawe tũtihota gũgũthathaiya Mwathani ona nĩmĩ citũ tũtarĩ nawe Mwathani tũtihota mathaithana Mwathani tũtarĩ nawe tũtihota kũria mũgambo waku tũtarĩ nawe Ngai witũ tunaomba Bwana ukaanza pamoja nasi na wakati tutatamatisha tutakushukuru na tutakuinua Mungu wetu wewe ni wa ajabu pokea sifa na utukufu maana wewe ni mwema tunaposikia neno lako Baba yetu tunaomba Bwana ukanena na mtumishi wako mtumie kama chombo anaponena neno lako Mungu wangu pokea sifa na utukufu maana wewe ni mwema katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini amen. Praise the name of the Lord. Mwathani agoshwo. Amen. Hamarĩtwa makwa Ghetto Evangelist Kariuki nĩhonekete ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na twakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya worship experience Ngai wa muoya mũrathime Ngai wa muoya mwĩke wega ndĩrenda tũthome kiugo o kĩnini gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter 7 from verse 36 nakĩo kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ when one of the Pharisees invited Jesus to have a dinner with him he went to the Pharisee's house and declined at the table. A woman in the town who lived a sinful life learned that Jesus was eating at the Pharisee's house. So she came there with a alabaster jar of perfume. As she stood behind him at his feet, wiping, she began to wet his feet with her tears. Mwathani agoshwo. Nakĩo kiugo gĩkĩ gĩkauga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũndũ ũmwe ali invite Jesus Christ athiĩ kana mathi makagĩa supper hamwe nake na gũkĩgĩa thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe waikaraga maica marĩ ma waganu mũtumia oĩkaine na maũndũ ma waganu ũngĩthoma kiugo kĩngĩ kiugaga mũtumia ũyũ njĩra ciake kana wĩra ũrĩa oĩkaine naguo he Bible ciugaga arĩ mũmaraya so
mũfarisai ũyũ mwe akiuga nĩngwĩta Jesu Kristo oke nĩgetha tũrĩanĩre nake gwakwa. Nake mũtumia ũyũ rĩrĩa aiguire atĩ Jesu Kristo nĩ arathi kwa mũfarisai ũyũ kũrĩa, ye ndarĩ na agenda ĩngĩ kana ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ekire nĩ kuma aumire agĩthiĩ nginya kwa mũfarisai ũcio mũciĩ, agĩthiĩ agĩkora Jesu Kristo. Nakĩo kĩo ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ athire akĩrũgama thutha wake akĩanjĩrĩria kũrĩra, agĩthambia magũrũ ma Jesu Kristo na maithori. Mwathani agocwo. Maita maingĩ kana twĩta Kristiano, mũtumia ũyũ nyonaga nĩ gwĩcokera acokeirie akĩona nĩ manenjikarĩte maica-inĩ ma wĩhia thikũ nyingĩ, no nĩ gwakinya ihinda rĩakwa ndĩrenda kuma rũgendo-inĩ rũrũ rwa mehia. Ũguo nawe mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gĩkĩ nĩwe kĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩngĩ nĩwe wĩ hau wĩtanĩtio na maũndũ moru kana ũgetanio na mawaganu marĩa waneka, nĩ ihinda rĩaku wĩtĩkĩre Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩaku wĩtĩkĩre gũkũũrwo kuma mũtondo-inĩ ũcio wa mehia. Mwathani agocwo. Koguo kiugo kĩu atĩ nake mũtumia ũyũ akuĩte perfume kana maraci manungi wega. Mwathani agocwo. So nakĩo kiugo kĩu marĩ magoro. Ugo mũtumia ũyũ nĩ kũrora aronire akĩona ũgemu ũyũ ngoragwo naguo tu wa bata nĩ gwakinya hĩndĩ nĩ ndecokera, nĩ ndĩrenda gũcemania na Jesu Kristo, nĩ ndĩrenda gũcama Jesu Kristo ũyũ. Kiugo kĩu atĩ njuĩrĩ ciake ciarĩ cia goro ma. Mwathani agocwo. Njuĩrĩ aramĩtwo yarĩ ya goro, akĩaga bata wayo, akĩaga ũgemu wayo, akĩona njuĩrĩ ĩno nĩ ngũhura nayo Jesu Kristo. Hallelujah. Mwathani agocwo. Koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩaku ũtaũkwo atĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kuma mũtondo-inĩ wa mehia, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tiga gũtũra hau ũrĩraga atĩ anga ndĩ mũhia kĩ. Mũtumia ũyũ ndarori nĩ amenyete atĩ mũfarisai ũyũ nĩoĩ arĩ mũmaraya kana nĩ arĩ mũndũ mwĩhia, nĩ amenyete ngumo yake ndĩarĩ njega, no nĩ kũrora ũrĩa akĩona ndaikara haha hatirĩ hĩndĩ goka kwamũkĩra ũhonokio. Mwathani agocwo. Ũguo nawe tiga kwĩtania tondũ nĩ werirwo atĩ wĩ mehia kana nĩ werirwo ciugo kana cigũgũkera ũtũre hau. Aca, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmenya atĩ Jesu Kristo nĩ abatarĩtio nĩwe. Gũtiramakania mawaganu marĩa ũtũrĩte thĩinĩ wamo, ona gũtiramakania ũtũrĩte ũkiritĩte ihinda rĩigana atĩa, gũtiramakania ũtũrĩte backslide ihinda rĩigana atĩa, tatĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, menya Jesu nĩ akwendete, menya Jesu nĩ abatarĩtio nĩwe. Mwathani agocwo. Kamũhari ga 39 gakauga atĩrĩrĩ, when the Pharisees who had invited him saw this, he said to himself, if this man were a prophet, he could know who is touching him and what kind of a woman she is, that she is a sinner. Uguo nake mũfarisai ũyũ akĩanji kũgĩa na nganja, akĩanji kwĩũria korwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai wa marĩ, nĩ angĩramenya atĩ mũtumia ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ angĩramenya kĩhumo kĩa mũtumia ũyũ, nĩ angĩramenya mũtumia ũyũ etanĩtio atĩa. Hallelujah. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ amenyaga kana nĩ oĩ andũ no marĩ jaji. Ũguo nĩ amenyaga andũ no marĩ aria. Mwathani agocwo. Ũguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ tiga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marĩuga, tiga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ wa matũ maku kũrĩ kĩrĩndĩ, hatirĩ hĩndĩ gĩgakũũmĩrĩria. Always they are there to discourage you. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Jesu nĩ akwendete, nĩ atĩ Jesu nĩ abatarĩtio nĩ muoyo ũcio waku. Gũtiramakania korwo Jesu nĩ aiguĩrĩire mũtumia ũyũ tha, ona we hau tamaka nĩ abatarĩtio nĩ muoyo waku, tamaka nĩ abatarĩtio nĩwe. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tiga kũrora mawaganu maku. Aca, cokerera Jesu. Jesu no abatarĩtio nĩwe. Cokerera Mwathani, ena bata na muoyo ũcio waku, ena bata na ngũrwe ĩyo yaku. Mwathani agocwo. Nako kamũhari ga 40 gakauga atĩrĩrĩ, Jesus answered him, Simon, I have something to tell you. Tell me,
teacher, he said. Ugona ke Jesu akira Mufarisayo uyu wetagwo Petero Simeoni akimwira atiriri, ndina undu ndenda gukwira. Nake akimwira njeteire guthikiriria, onawe tega matu hau uthikiririe uria Jesu Kristo erire Mufarisayo uyu. Kamuhari ga 41. Two people own money to a certain money lender. One owed him 500 and the other 50 nail. And neither of them had the money to pay him back. So he forgave the debt of both. Now which of them will love him more? Jesu Kristo akiheana kana akiuria mundu gwitwo Simeoni kagerekano, akimuria he mundu mwe wari mukombaniri wa mbia, agikombera mwe kiugo kirauga agikombera mwe 500 nake ucio ungi agikombera 50, na tondu othe mutiiri mundu ungiahotire wari na hoti wa kuriha mbia icio kana wa gucokia mbia icio ri, akimohera mario ri. Koguo Jesu Kristo akiuria atiriri, no ungiendire mundu ucio muno? Reke tuigue nake Petero ria acokirie Johana Simeoni ria acokirie. Kĩoĩ kau atika muhari ga 43. Simon replied, I suppose the one who had the bigger debt forgiven. So Petero akimwira ni ucio wakombeirwo mbia nyingi, ucio niwe wendire Jesu, kana ucio niwe wendire mukombaniri wa mbia muno. Uguo nae muthenya wa umuthi Jesu hau afatarĩtio niwe, ndari na bata na ari ahonoku tondu ucio ni ake, ena bata na muoyo ucio waku. Uguo nae muthenya wa umuthi Jesu Kristo hau etereire gukurihira thirĩ uria Jesu Kristo agukurihira ni uthirĩ uria wa mehia. Uguo ni korwo wetikira, korwo wenyihia ta mutumia uyu, Jesu Kristo afatarĩtio niwe. Uguo nae muthenya wa umuthi na ngirora in another perspective, kiugo giki ni gitumaga nyone mutumia ni igongona ka ni igongona ria ruo arutire, ugemu wake wothe wanjuria kiwiga thi, maguta mari manungi wega na mari magoro mothe akimaitirira maguru-ini ma Jesu Kristo. Uguo nae muthenya wa umuthi Jesu Kristo afatarĩtio niwe. Tiga kuya rĩngĩ wonaga tarĩ wĩra waku, rĩngĩ wĩra waku nĩguo woire ithenya rĩa Ngai, rĩngĩ ciana ciaku nĩcio cioire ithenya rĩa Ngai, rĩngĩ mũthuri waku nĩwe woire ithenya rĩa Ngai, rĩngĩ nĩ mũtumia waku woire ithenya rĩa Ngai. Ciothe cige thĩ, ahũra maũndũ macio mothe nĩgetha Jesu Kristo one ha gucera. Mutumia ni kuona onire ni ndirabatara kwenyihia, thie nginya nyarĩrĩ-inĩ cia Jesu Kristo. Ugemu uyu ndina guo, ugemu uyu utumaga afuatwo ni ndawagira kiene nigetha nyone muoyo wa tene na tene. Uguo nae muthenya wa umuthi tukiendelea na service ya muthenya wa umuthi, undu uria ngukwihoya ni ati Jesu Kristo ni afatarĩtio ni muoyo waku. Jesu Kristo ni afatarĩtio niwe. Jesu Kristo ena bata na muoyo ucio waku. Jesu Kristo okire thĩ ni undu waku we. Muhe muturire waku, muhe maisha maku, wone uria guthamaka. Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega. Amen. Amen. Hallelujah. Jaora me igo yode elia merito elia me odo tumaga lemone gukogosha Jaura me igo yode Jaura me igo yode
ĩrĩa mĩritũ, mwathi wakwa ĩrĩa mĩhũthũ, ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Ngai wakwa. Njaũra mĩrigo yothe, njaũra mwathi, njaũra mĩrigo yothe, mĩritũ nerĩa mĩhũthũ, ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Ngai wakwa. Njaũra mĩrigo yothe, yothe mwathi, njaũra mĩrigo yothe, ũtherie Ngai ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ, ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Ngai wakwa. Njaũra mĩrigo yothe, njaũra mwathi, njaũra mĩrigo yothe, nerĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ, nĩgetha ngũgocithie ĩrĩa ĩtũmaga Ngai nemwo nĩ gũkũgoca. Njaũre othe mwathi, njaũra mĩrigo yothe, ndagũthaitha njaũra mĩrigo yothe, mwathi wakwa. Njaũra mĩrigo yothe, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca Ngai wakwa. Njaũra mĩrigo yothe, ĩra Ngai akũhũre mĩrigo yothe harĩa ũrĩ. Ngai nĩ akwendete ta ũrĩa twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũhũra mĩrigo yothe, twahũre mĩrigo yothe mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkũgocithie mwathani. Marĩa mothe magiragia tũgũkenie Ngai, marĩa magiragia ũcere mwathani, marĩa mangĩgiria tũkũgocithie na tũgũkenie Ngai, marĩa mangĩgiria ngoro cia athuri na atumia Ngai irakwambararia, twahũre mĩrigo yothe Ngai. Ngai wakwa, njaũra mĩrigo yothe, Ngai we nerĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca mwathi wakwa. Njaũra mĩrigo yothe, ũtherie Baba. Njaũra mĩrigo yothe, Ngai wakwa. Mĩritũ nerĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Ndagũthaitha njaũra mĩrigo yothe, njaũra mĩrigo yothe, ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ,
eretumaga lemone gukugosha jaura merigo yowe Ngai wakwa jaura merigo yowe ndaguthaitha Mwathani erea merito erea neho eretumaga lemone gukugosha jaura merigo yowe mimi siwezi jambo lolote kama wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi. Tafadhali nitengeneze sauti ya mic yangu. Jambo lolote ila wewe, mimi siwezi, mimi siwezi Baba yangu, jambo lolote, haleluya, ila wewe Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi Baba yangu, jambo lolote ila wewe Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, oh, mimi siwezi, siwezi jambo lolote, jambo lolote bila wewe Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, Baba yangu ila wewe, oh, Yesu, siwezi kama Baba, mimi siwezi, siwezi Baba jambo lolote ila wewe Yesu, hatuwezi bila wewe Yesu. Hawa wapendwa hawezi bila wewe Yesu, hatuwezi bila wewe Roho wa Bwana, hatuwezi bila wewe Yesu. Usione uwezo wako, hauwezi peke yako, tunaomba uwezo wako Jehova. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe
ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe usiku wa leo. Hatuwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Jioni ya leo hatuwezi tukaenda bila wewe. Jioni ya leo hatuwezi tukaimba bila wewe kuwa ndani yetu. Mimi siwezi bila wewe maishani mwangu. Maisha yangu haiwezi ikaendelea bila wewe Yesu. Siwezi nikaitwa binadamu bila wewe ndani yangu. Jioni ya leo na kuomba tu Baba yangu, jioni ya leo kubali kuingia kwenye mioyo yetu. Jioni ya leo kubali kuingia kwenye miili yetu. Jioni ya leo ukaweza kutoa kila ambacho hakifurahishi jina lako ndani yangu. Ukaweza kutoa kinye kiko ndani yangu ambacho kitaki niendanishe pamoja na wewe. Siwezi bila wewe. Siwezi nikaelekea bila wewe. Siwezi nikanena bila wewe. Siwezi Yesu bila wewe maisha yangu. Jioni ya leo Baba yangu, siwezi bila wewe. Ninaweka kila ambacho ninaona ni kizuri ndani yangu. Ninaiweka kando kila ambacho ninakiona ni cha dhamana ndani ya moyo wangu na ndani ya maisha yangu. Siwezi nikakutoshanisha na kitu chochote ndani ya moyo wangu. Hatuwezi tukakutoshanisha na fedha ambazo umetupa wewe Yesu. Hatuwezi tukakutoshanisha na mali ambayo umetupa Yesu. Hatuwezi tukakutoshanisha na makazi ambayo umetupa. Hatuwezi tukakutoshanisha wewe Yesu. Hatuwezi tukakutoshanisha na kitu chochote ndani ya mioyo yetu. Mimi siwezi bila wewe jioni hii ya leo. Maisha yangu nimeelewa hayawezi yakaendelea mbele bila wewe kuwa ndani ya moyo wangu. Siwezi nikakutoshanisha na fedha ambazo umetuweka kwenye mikono yetu. Siwezi nikakutoshanisha na magari ambayo umetupa Yesu. Hatuwezi tukakutoshanisha na manyumba ambayo umetupa wewe Yesu. Jioni ya leo tumeyaweka yote kando. Tumekutumainia wewe tu Yesu. Jioni ya leo mioyo yetu inakutumania tu wewe Yesu. Jioni ya leo mioyo yetu inakutamani kukuona. Jioni ya leo Yes, Jesus. tumwomba unyenyekevu ndani ya mioyo yetu uweke. Yes, Jesus. Tumwomba pe mioyo yetu kunyenyekea katika miguuni mwako. Yes, Lord. Tumwomba tupe tu kunyenyekea ndani ya nyumba lako Yesu. Yes, Father. Tupe kunyenyekea ndani ya miguu yako. Tupe kunyenyekea ndani ya uwepo wako Yesu. Ndivyo ukaweza kutufikisha mahali ambapo unahitaji. Yes, Jesus.
Jioni ya leo tumeomba kunyenyekea tu na wewe mbele yako. Tupe mioyo ya kunyenyekea katika mbele yako. Yes, Father. Tupe mioyo ya kunyenyekea kwenye miguu yako. Yes, Lord. Tumekuomba Yesu. Yes, Lord. Kubali tu Yesu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 mwambie nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, Nishike mkono. siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, tembea nami Baba, tembea nami, siwezi peke yangu, tembea nami Bwana, tembea nami, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, nishikilie Baba, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, hata itane nawe, hata Baba, oima, hata itane nawe, hata Baba, hata itane nawe Kai, hata Baba, odeithia Mwathani, hata itane nawe, unyite guoko Baba, unyite guoko, unyite guoko Baba, unyite guoko, hata itane nawe, hata Baba, hata Mwathani, hata itane nawe, maono mako mothe, hata itane nawe, hata Baba, hata itane nawe, hata Baba, udogonagie Baba, udogonagie Ngai wako, udogonagie Baba, udogonagie Mwathi, udogonagie, udogonagie Mwathi, udogonagie, unyite guoko Baba, unyite guoko, unyite guoko Baba, unyite guoko, Tony Otakai, unyite guoko Baba, unyite guoko, unyite guoko Baba, unyite guoko, hata itane nawe,
Ndiehota Baba, Ndiehota itane nawe, Ndiehota Baba, udongo rangia Baba, udongo rangia Gai wakwa, udongo rangia Baba, udongo rangia onyite lere Baba, onyite lere Gai wakwa, onyite lere Baba, onyite lere Mwathi, onyite lere onyite lere Baba, onyite Nedago gaida Mwathi, nedago gaida, nedago daida Mwathi, nendago daida tonyiterera Mwathani, Baba, tonyiterera Mwathani, onyiterera tohire kuria tutagikinyirika, onyiterera Baba, tonyiterera Mwathani, onyiterera Ngai, Baba, Saitani ndagatuone Ngai, onyiterera Baba, onyiterera nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 nishike mkono Bwana, nishike mkono. siwahoya kunyita guoko niwe Mwathani, utangĩtũnyita mũthamaki tũtiĩhota, ũguo mũthamaki ihoya ritũ nĩ rĩmwe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twĩrĩirie gũtwarana nawe, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twĩrĩirie gũikara kinya-inĩ ciaku, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twĩrĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ nĩ rũritũ mũthamaki, ũtagĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ nĩ rũritũ Mwathani, rũiyũrĩte thũ, ũtagĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ twĩrĩirie mũthamaki kuona guoko gwaku ũgĩtũhotanĩra. Ũguo mũthamaki nĩ tũkwĩrĩirie kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo mũthamaki nĩ twetereire kuona ũkĩgocithia mbere ya thũ citũ. Ũguo Ngai nĩ twetereire kuona ũgĩka maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi. Ũguo Ngai we nĩwe twetereire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. We nĩwe twetereire gũkuona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. We nĩwe twetereire gũkuona ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ. We nĩwe twetereire gũkuona ona maũndũ-inĩ maitũ mothe. Tũtiamaiga mbere no mũndũ we nĩwe tũiga mbere. Mũthamaki wa thamaki Gideoni nĩ kũmenya aramenyire atĩ mũthamaki ndahota gũthiĩ thabarĩ ya mbara mũthamaki ũtarĩ hamwe nake. Ũguo mũthamaki ona ithuĩ nĩ kuuga tũrauga tũtiuma mũthamaki ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũtwarana rũgendo rũrũ nawe mũthamaki, na mũthamaki rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Rũgendo rũrũ mũthamaki rũihũire nyota, mũthamaki rũgendo rũrũ rũihũire ng'aragu, mũthamaki rũgendo rũrũ rũihũire thũ, mũthamaki rũgendo rũrũ rũihũire nyamũ ndĩani. Ũguo mũthamaki wa thamaki twathiĩ twaika no twĩkwĩra bara-inĩ. Ũguo mũthamaki twathiĩ twaika tũtiĩ tabora, no mũthamaki we nĩwe ũtũiga mbere ya maũndũ-inĩ maitũ.
Mothamaki wenu atuiga mbere ya maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũĩ mũthamaki wa we mbere ndũhotagwo. We mũrũi mbara wa ita, mũthamaki wa wegocithirie na Joshua mũthamaki. Atĩ mũthamaki ũkĩrogamia riũa mũthamaki nginya hotanĩre harĩ thũ ciake. Ũguo mũthamaki we ũna hinya mũthamaki wa kũrogamia maũndũ marĩa mothe tũrona me maritũ mbere itũ. O nginya wegocithie mũthamaki wa thamaki, wegocithie na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wegocithie nacio makomete itanda-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wegocithie nacio mahinyĩrĩirio nĩ merĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wegocithie nacio mahinyĩrĩirio nĩ mathirĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wegocithie nacio mahinyĩrĩirio nĩ macira hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũthamaki nĩ tũĩ we nĩwe Mũngai mũnene, we Jesũ Kristo we warũgamirie makũmbĩ nginya mũthamaki wa thamaki makũmbĩ makĩhorera. Ũguo mũthamaki mwena hoti, wena ũhoti wa kũrogamia maũndũ marĩa mothe tuonaga ta matangĩhotekeka. Mũthamaki, you done impossible to possible things, Jehovah. We dedicate each and everything into your able hand, Jehovah. Mũthamaki twamaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku. Mũthamaki marĩa tũrona matũgeteire hinya, mũthamaki gũtirĩ ũndũ ũmwe na mwarĩ wa kũgetera hinya. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wanu watu wakũnengera maũndũ mothe nĩ tondũ ũrĩ Ngai, wegocithie nĩ tondũ wĩ Ngai, onekana nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, ndũkwĩra tũrakwĩra tũtiĩhota mũthamaki, rũgendo rũrũ tũtiĩhota gũthiĩ mũthamaki ũtangĩtũnyita guoko. Mũthamaki tũtiĩhota gũthiĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Mũthamaki tũtiĩhota kuma haha tũrĩ mũthamaki ũtatũtongoretie we Mwathani. Tũtongorie Jesũ Kristo, tũtongorie we mũnene wa ita, tũtongorie we mũrũi mbara. Nĩ tũĩ nĩ ũhotaga, nĩ tũĩ we hinya, nĩ tũĩ ndũhotagwo Ngai, nĩ tũĩ we hinya mũthamaki. Ũguo mũthamaki tũtirabatara kwĩrwo atĩ nĩ ũrĩ hinya tondũ wĩ hinya mũthamaki. Ngai wakwa na mwathani wakwa, wĩonanie nĩ tondũ ũrĩ Ngai, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyaga, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyaga, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota kũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyaga, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. He mũthenya ona ũtukũ menyagĩrĩra wega
Nemabara Kore ove Nina kore du Niene tueda Kayumeja Egena Mona Niwe Todo neoje Kagawe No kanye Nigwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe ni Ngai witu mwihokeku tuthite na mbere kumbararia Ngai witu tukumbũrĩki ndagĩka ĩmwe tucoke tucokereri tumbararie Ngai witu. Thank you. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nioti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
kunyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ tunakuinua Mwenyezi. Oh Baba, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama,
tunakuabudu mwenye enzi. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako Ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. tunakuinua mwenye enzi. Sifa zote ni zako Baba yetu. Sisi tunakuinua, sisi tunakushukuru Baba, sisi tunakutukuza mwenye enzi. Ulituokoa Baba, ukatushika mkono, ukatuita wana wako. Uliniokoa, ukanishika mkono. Uliniokoa, ukanishika mkono, nami nakuinua. Sifa zote ni zako. Uliniokoa, ukanishika mkono. Uliniokoa, ukanishika mkono, nami ninakuinua Baba, ninakushukuru, nami ninakuinua Baba, nikushukuru, nami ninakuinua Baba, nikushukuru. Oh, uliniokoa, ukanishika mkono. Oh, uliniokoa, ukanishika mkono, nami ninakuinua Baba, nikushukuru, nami ninakuinua Baba, nikushukuru, nami ninakuinua Baba, nikushukuru. Oh, uliniokoa, ukanishika mkono Baba, uliniokoa, ukanishika mkono, nami ninakuinua Baba, nikushukuru, nami nakuinua Baba, nikushukuru. Alikuokoa Baba, oh, uliniokoa, ukanishika, ukaniita mwana wako Bwana, nami ninakuinua Baba, nikushukuru, nami ninakuinua Baba, nikushukuru. Uliniokoa, ukanishika mkono. Uliniokoa, ukanishika mkono, nami ninakuinua Baba, nikushukuru, nami ninakuinua Baba, nikushukuru. Baba yangu, uliniokoa, ukanishika mkono Baba, uliniokoa, ukanishika mkono, nami ninakuinua Baba, nikushukuru. Tunakushukuru Baba, nami ninakuinua Baba, nikushukuru. Oh, uliniokoa,
ukanishika mkono, Baba alikushikilia uliniokoa, akakuita wana wako, ukanishika mkono, amekutoa mbali Jehova, ninakuinua Baba ni kushukuru, nami ninakuinua Baba ni kushukuru, uliniokoa ukanishika mkono, uliniokoa ukanishika mkono, nami ninakuinua Baba ni kushukuru, nami ninakuinua Baba ni kushukuru, uliniokoa ukanishika mkono, uliniokoa Baba ukanishika mkono, nami ninakuinua Baba ni kushukuru, nami ninakuinua. Ungekuwa wapi kushukuru? Isingelikuwa ni Jehova uliniokoa, mwenye enzi ukanishika mkono, uliniokoa, ukanishika mkono, Jehova alikushikilia, mimi ninakushukuru, Baba nikuinua, nami ninakuinua, Baba nikushukuru. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele, umejawa na rehema, na rehema tele, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? isingekuwa ni wewe Bwana, Kama sio wewe, Jehova ningekuwa wapi mimi? ulituokoa Baba, Umejawa na rehema, na rehema tele. Baba yangu, Umejawa na rehema, na rehema tele. ungekuwa wapi jioni ya leo Umejawa na rehema, Jehova? na rehema Sifa ni tele. zako Bwana, Umejawa na rehema, na rehema tele. kama sio Kama sio wewe, Baba, ningekuwa wapi mimi? ulinishikilia Baba yangu, Kama sio wewe, dunia ingenimaliza Baba. ningekuwa wapi mimi? Baba alikuokoa akakutendea, Umejawa na rehema, na rehema tele. alikuponya akakupigania, Umejawa na rehema, na rehema tele. kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe nani angeniokoa? Kama sio wewe nani angenishikilia? Umejaa na rehema, na rehema
ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema. Tunainua mikono yetu, umejawa na rehema na rehema tele, Baba umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema Baba. Ungekuwa wapi jioni ya leo? Tafakari kwenye ungekuwa. Watesi wako walikupata lakini hawakukumaliza. Magonjwa yalikupata. Ushukuru tu Mungu jioni ya leo. Mwambie tu ni asante. Anaweza mambo yote. Ndiye alikuokoa akakushikilia, akakuita wana wake. Rahi uko na alikutendea. Mwenye uwezo ni yeye. Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema. Kama sio wewe nani angenishikilia? Kama sio wewe nani angekuokoa? Baba, oh, kama sio wewe nani angekupigania? Umejawa na rehema na rehema, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema. Tunakuinua Mwenyezi, umejawa na rehema na rehema. Sifa ni zako Bwana, umejawa na rehema. Tunakuinua, pokea sifa Baba, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa ungekuwa wapi leo? Kama sio wewe Baba, ungekuwa wapi mimi? Umejawa nawe Baba yangu, kama sio wewe Baba, kama ungekuwa ndani yetu, kama ungekuwa kimbilio chetu. Ni wengi walitaka tuanguke, ni wengi walitaka tufike mwisho, lakini wewe haufiki mwisho ndani ya moyo wa mtu. Ni
Ni wengi walitutakia mabaya. Baba yangu, Ungekuwa wapi Bwana? ukatulinda. Ni wengi walitaka tugonjeke, lakini haukufanya hivyo. Ni wewe Bwana. Ni wengi walituchimbia mashimo tuanguke ndani, Ni wewe Bwana ulitulinda Baba, tunakuinua. ukakataa na sisi Baba. Yes Lord. Ni wengi wanajifunga usiku na mchana wakituombea mabaya. Ni wewe Bwana. Wewe ndiye unaotulinda tu. Kama si wewe sijui ningelikuwa wapi. Kama si wewe sijui tungelikuwa wapi jioni hii ya leo. Ni wewe Bwana. Kama si wewe sijui tungekuwa tumesimama wapi. Ni wewe Baba. Kama si wewe tungekuwa tunapumua jioni hii ya leo. Wewe Bwana. Kama si wewe tungelikuwa uhai siku hii ya leo. Umekutulinda Baba yangu. Ni wewe Mwokozi. Umelinda mioyo yetu. Umelinda familia zetu. Ni wewe Bwana. Umelinda wazazi wetu. Ni wewe Bwana. Ni wengi walitaka kutoa wazazi wetu sacrifice. Ni wengi walitutoa sacrifice kwenye nini ya shetani. Ulituokoa Bwana. Ni wengi walitutoa kafara, Tunakuinua mwenyewe. lakini Mungu ukakataa na sisi. Ni wewe Bwana. Ni wewe Jehova. Tulikuwa tumetolewa sadaka kwenye shetani, Ukatuokoa Baba. lakini umekataa na sisi jioni hii ya leo. Kuinua Baba. Umekataa na mioyo yetu jioni hii ya leo. Wewe Bwana. Umekataa na mioyo yetu jioni hii ya leo. Ni wewe Bwana. Yesu, niwe umelinda watoto wetu. Ni wewe Bwana. Niwe umelinda familia zetu. Ni wewe Mwenyezi. Niwe umelinda wazazi wetu. Wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Tungelikuwa tumeisha, tungelikuwa tumetolewa kafara kitambo Yesu, lakini umekata na damu yetu. Ni wewe Bwana. Umekata na mioyo yetu jioni hii ya leo. Wewe Bwana. Tunakushukuru hii jioni hii ya leo tu. Tunakuambia tu, kama si wewe tungejua mahali tungekuwa jioni hii ya leo. Kama si wewe tungekuwa tunalenana. Ni wewe Bwana. Kama si wewe Yesu, Ni wewe Bwana. Ni wewe tu Bwana. maisha yangu yangekuwa yamesimama hivi. Kama si wewe Yesu, maisha yangu angelikuwa yamesimama hivi. Niwe umekuwa kimbilio ya maisha yangu. Ni wewe Bwana. Niwe umekuwa kimbilio la maisha yangu. Ni wewe Bwana. Niwe umekuwa mwokozi wa maisha yangu. Ni wewe Bwana. Ni wengi wanaliomba tu usiku na mchana, wauone mwisho wetu, waone tukiteseka. Ni wengi wanajifunga usiku na mchana, wakitutakia mabaya ndani ya maisha yetu. Ni wengi wanajifunga usiku na mchana, Ni wewe Bwana. wakituitania magonjwa ije kwenye familia zetu. Ni wewe Bwana. Lakini wewe umekataa pamoja nasi. Mawazo yako si kama ya binadamu, kuwaza kwako si kama kwa binadamu, kuona kwako si kama kwa binadamu, kusikia kwako si kama kwa binadamu. Wewe wa ajabu Baba. Binadamu anaweza kapewa ubaya wangu, binadamu anaweza kataka tuishe, binadamu anaweza kataka kuona mwisho wangu, lakini wewe Baba yangu Yesu, wewe si kama binadamu.
umelinda mioyo yetu, umelinda watoto wetu, umelinda wake wetu, umelinda wazee wetu, umelinda wazazi wetu. Tunakushukuru jioni ya leo. Kama si wewe tungelikuwa na wazazi, kama si wewe tungelikuwa na watoto, Ni wewe tupigania Bwana. kama si wewe tungekuwa tunasimama na miguu yetu hivi, Ni wewe Bwana. kama si wewe tungelikuwa na familia. Hivyo tunakuambia usiku wa leo tu, kama si wewe tujui tungelikuwa wapi, kama si wewe tungejua maisha yetu yangeelekea wapi. Tunakuabudu Yesu, Ni wewe tu Bwana. ni wewe tu jioni hii ya leo. Ni kweli ni wewe tu Bwana. We worship you Jesus. Wajabu, Worship you Jesus. wewe wa ajabu. We give you the glory. Wajabu, Yes. wewe wa ajabu. Yes. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu Bwana, waajabu, wewe wa ajabu. Waajabu, wewe wa ajabu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Tunakuinua wewe Baba, ajabu, wewe wa ajabu. Mwokozi wetu wewe, ajabu, wewe wa ajabu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu, wewe wa ajabu. Waajabu, wewe wa ajabu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu, wewe wa ajabu. Waajabu, wewe wa ajabu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu,
Tunakuinua mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine. Pokea sifa, jina lako lihimidiwe Baba yangu. Yesu, Hakuna mwingine kama wewe, tunainua jina lako. tunakushukuru Baba yetu. Unastahili Bwana kuinuliwa, Unastahili Baba, unastahili Bwana kupewa sifa Bwana. Sifa zote ni zako Bwana, unastahili Yesu, wastahili heshima na utukufu. unastahili Hakuna mwingine kama wewe Baba, umetukuka Jehova. Tunakuinua Baba, wastahili sifa zote Bwana. unastahili Baba, Hakuna mwingine kama wewe, ndivyo Baba yako. sifa zote ni zako Bwana. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 Pokea sifa, oh, Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa, oh, Baba, pokea sifa. oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Tunakuinua kwa ajili ya uwezo wako Bwana, kwa ajili ya unafungua jioni ya leo. Tunakuinua Bwana, kuna watu unafungua maisha yao Bwana. Tunakushukuru tukikuimbia Bwana, pokea sifa zote, hata tukikuabudu Bwana, wacha wewe uonekane Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Usikubali Bwana shetani atupate, ni wewe tu tunainua. Ulituba tukuinue Bwana, ulituba tukuinue. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Mwambie Bwana, nizizame, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame, uniokoe. Nizizame Yesu, uniokoe. Nizizame, uniokoe.
niokoe, nisizame, niokoe. Mwambia Mungu akuokoe, nisizame, uniokoe, tuokoe Bwana, nisizame, jioni ya leo Bwana, niokoe, tuokoe Bwana, nisizame Yesu, niokoe, tuokoe Bwana, Yesu, tuokoe Bwana, niokoe, mwambie usizame, nisizame, Bwana niokoe, wale wanatuandama, nisizame, shetani hataki tukutumikie, mwambie nisizame Yesu, niokoe, nisizame Yesu, niokoe, nisizame, niokoe, nisizame, niokoe, nisizame Yesu, Baba tuokoe, niokoe, nisizame Yesu, niokoe. Na kuomba Jehova, utusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, nisizame Bwana, nisaidie Mwokozi, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, niokoe, nisizame, niokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe. Hakuna mwingine kama wewe Baba yangu, tukuinue Bwana, nisizame kwenye dhambi. Hakuna mwingine kama wewe. Jina la Yesu ni ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Oh, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina.
ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitampapo jina hilo, ngome nyingine sina. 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 Jina lako Bwana, jina lako kuu Baba, lina uwezo Bwana, lina uwezo wa kuweka wapendwa huru Bwana jioni ya leo. Jina lako lina uwezo, jina lako lina uwezo Bwana kupigana vita zote Bwana ambazo zinainukia hawa wapendwa Bwana wanaokuinua jioni ya leo, wanaokutarajia, wanaokutegemea, wanao Bwana kuinua ndani ya runinga Baba yetu, wanaosema hakuna mwingine kama wewe, wanaosema uinuliwe, uhimidiwe Baba yetu. Jina lako lipewe sifa, kutirike yugihana tae mwadani, wewe gikeno gitu mwadani, wewe dhayo itu mwadani, uru wagabara shitu mwadani, wewe hana nagia gai wa matuine, wewe niwe muruthi wa Juda gai, bagotia muna toko baralia gai, we muruthi wa Juda gai, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro yako ukaona dhime, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro yako ukaona dhime, na wakane kuhona ukangoro, na wakane kuhona ukangoro, na wakane kuhona ukangoro yako ukaona mwite, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro yako ukaona dhime, na okane kuhona ukangoro, na wakane kuhona ukangoro, na wakane kuhona ukangoro yako ukaona dhime, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro, muruthi wa Juda ukangoro yako ukaona dhime, na wakane kukena ukangoro, na wakane kukena ukangoro, na wakane kukena ukangoro yako ukaona dhime, tuwita muruthi wa Juda ukathĩinũa mĩtũrĩre itũ Ngai, na nĩgetha hotanĩre ngoro ici Mwathani, aya makinyĩte mũno mũico Mwathani, aya Mwathani Ngai marakũhoya waranĩrie nao Mwathani, ũtũũrage ũkĩũria nĩingĩhoya ũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njigane na ciugo njĩraga mũthemekĩkaga kwega kũrĩtekia, guca Jehova
makũ wa thamaki tũkĩhota gũtooria mbara na mũthamaki tũtarĩ nawe tũkĩhota mũthamaki gũthiĩ rũgano rũrũ tũtarĩ nawe na maũndũ ndũragio kĩũria mũthamaki no nĩ ingĩhoya tu mũthamaki wa thamaki tũkũũria ũndũ ũmwe tu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na mĩoyo itũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ici nditũ mũthamaki wa thamaki tũngĩhoya tu gũkũũria ũndũ ũmwe mũthamaki nĩ ũgũtũhoneria andũ aitũ arĩa arũaru mũthamaki wa thamaki tũngĩhoya tu tũkũũria ũndũ ũyũ tu mũthamaki wa thamaki ithuĩ tũhinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ na ndwari mũthamaki nĩ ũgũtũhonia tũngĩhoya tũkũũria ũndũ ũyũ tu mwathani ĩhihi mũthamaki wa thamaki nĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũngĩhoya tu tũkũũria ũndũ ũmwe mwathani andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ ũkũmahotanĩra tũngĩhoya tũkũũria terere mwathani ciana citũ iria mũthamaki ciũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ ũgũcikũũra tũngĩhoya tũkũũria terere mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩama nĩ thengio tondũ wĩ Ngai wĩiguaga nĩ thengio tondũ wĩ Ngai ũcokagia tũtirĩ na nganja nawe mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ tũiguĩte wĩ Ngai ũhotaga tũtingĩgĩa nganja nawe rĩngĩ mũthamaki wa thamaki nyamũ ciĩranĩro ciaku nĩ ĩĩ na amina mũthamaki thengio nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ thengio nĩ ũgũtwarĩra gũtũtirĩra gĩthithi gĩa tha thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũhonia thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũhotanĩra thengio mũthamaki ona nĩ ũkũhotanĩra mĩciĩ itũ thengio Ngai ona nĩ ũkũhotanĩra arĩa aitũ matarĩ mawĩra wĩonanie nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũthamaki wa thamaki wĩonanie nawe mũthamaki arĩa matarĩ na hinya mũthamaki nĩ gatue ugaga atĩ wĩgocithagie na hiũ iria nduhu mũthamaki wĩgocithie nawe kĩgongona kĩama aya magwetereire mũthamaki wa thamaki hatarĩ ũndũ ũngĩ mũthamaki wĩgocithie nawe mũthamaki matarĩ na nganja wĩgocithie nawe mũthamaki wa thamaki matarĩ na ũcukia ngoro-inĩ ciao wĩgocithie nawe mũthamaki matarĩ na ũhinga thĩinĩ wao wĩgocithie mũthamaki nĩ tondũ ũrĩ Ngai wĩ Ngai kĩgongona kĩama wĩ Ngai ona gũtarĩ ho mekekaga kwawega unitikia noreke tigane na ciugo njĩraga mothe mekekaga kwawega unitikia ona rĩrĩa ndĩruire noreke tigane na ciugo njĩraga mothe mekekaga kwawega kũrĩtĩkia ona rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ twagwĩtĩkia twana hamwe na ithuĩ twagwĩtĩkia nĩũkũhotanĩra ona arĩa matarĩ mawĩra twagwĩtĩkia nĩũgwĩka maũndũ manene ũguo tũtikũgĩa nganja nawe nĩtwetereire kuona mũthamaki ũkĩgocithia nĩtwetereire kuona kĩgongona kĩama ũgĩka maũndũ manene nĩtwetereire kĩgongona kĩama tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na atĩ no gũgweterera tu gwetererai ũyũ etererai Jesũ Kristo nĩguo Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ ma kũgegania ũyũ toragia mũndũ wa thĩ nĩ athiĩ gwĩka ũyũ tahoyaga rũga rĩrĩa oka gwĩgocithia mũthamaki wa thamaki kĩgocithie kĩgongona kĩama ihoya ritũ nĩ rĩrĩ wĩgocithie nawe mũthamaki magwetereire na manaroho wĩgocithie nawe kĩgongona kĩama matarĩ na nganja na ũndũ ũngĩ wĩgocithie nawe magwetereire nĩ tondũ ũrĩ Ngai
twakwambararia tu we wiki kigongona kia ma nĩ ũndũ wa maandĩko maku kigongona kia ma atĩ twagwetĩkio tu o we wiki kigongona kia ma o we wiki tu twagweterera nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ ũrĩ Ngai tũhingĩrie mabata na merirĩria ma ngoro citũ mangĩ tũtiĩhota kũmagweta ha kĩgongona kĩa ma no tũhingĩrie nĩ tondũ ũrĩ Ngai tuonekane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambaria na nĩ twakũgoca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia nyingĩ twacokia ngatho amen amen. Thank you. Ngai nĩ mwĩhokeku nĩma rurumukia ngoro yakwa Mwathani njĩkĩra hinya onawe wĩ hau agĩgũkorwo kũrĩ maũndũ mana kũgitĩra kana ma kũritũhĩra Ngai nowe ona ngoro yaku rĩmwe mũndũ ũrĩa ũhonokete ndirauga na arĩa matahonokete matigĩragĩra maũndũ no mũndũ nĩ akoraga rĩmwe nendete Ngai kũrĩ maũndũ mũndũ aragerera unapitia mambo mazito katika maisha ugakora na hoya kũrĩ werũ-inĩ ũragerera no mũini ũcio wa rwĩmbo ugaga atĩ kono heo kanya ga gũkũria kĩũria no akauga tũrĩkĩiganĩre tu tondũ mothe mekĩka kwa wega kwa ũru Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre hwainĩ wa ũmũthĩ ũtugo twakwambararia na timu ĩno Ngai arokũhotanĩra arurumukie ngoro yaku nĩ ngoraga rĩmwe ũkora nginya mũndũ honokete nĩ akinyĩte mũico kaigua ndegũthiĩ kanitha kaigua ndegũthoma kiugo kĩa Ngai no hwainĩ wa ũmũthĩ ũtugo twathathaia kiugo kĩa Ngai kana ũguo twathathaia na nyĩmbo icio cia kũmũkumia ngũhoya Ngai akũhotanĩre Ngai amũrathime amwĩke wega nĩ njĩtagwo Evangelist George wa Kĩnanda tũrĩa ngwĩraga twambaragi Ngai witũ ana ithuĩ twĩ roho-inĩ nĩgetha rĩrĩa presence yake ikũrũkaga tũrathima ngwenda gũcokeria mwena ũrĩa ũngĩ Apostle Ruben nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩkagĩrĩire. God bless you. Amen, amen, amen. Wow. Twacokia ngatho kũrĩ we ona kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa hinya wake nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũkamũthaitha na agetĩkĩra gũthaithĩka hwainĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ twacokia ngatho kũrĩ we hamwe na ithuĩ kũgerera our Facebook ya Theophilus na our YouTube ya Theophilus twacokia ngatho na arĩa mauma thĩinĩ wa television ya Theophilus TV twacokia ngatho mũno na Ngai omwe aromũrathima ti ũndũ wa kawaida tũgĩthathai haha na inyuĩ mũgathathaia twĩ hamwe na inyuĩ mwĩ mũciĩ mwĩ wĩra-inĩ. God bless you na Ngai omwe aromũrathima ona inyuĩ muma wĩra-inĩ gũthathai hamwe na inyuĩ kũgerera thimũ yanyu Ngai omwe aromũrathima na kĩu tũraga hoyeire hitho-inĩ Ngai arokũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngũmũririkania tũgacemania gũkũ thĩinĩ wa Our Mother Church Njatha-inĩ na Njatha-inĩ twĩ gatagatĩ ka Marũrũ na ka West along Eastern Bypass twĩ hau ũkĩingĩra na karami kau ũgĩcukithĩrio hau Ngomongo kana Njatha-inĩ ũingĩre na karami kau ke hau ũgũka nginya gũkũ kũndũ gwĩtagwo Njatha-inĩ kana Ngomongo nĩguo tũkoragwo Our Mother Church. Tũgacemania kuma mũthenya wa Wednesday tarehe 16 twĩna kĩũngano gũkũ mwĩ karibu mũno tũshare kiugo kĩa Ngai tũkũranie na kiugo kĩa Ngai tũheaganie na kiugo kĩa Ngai na tũmenye maũndũ maingĩ makĩria marĩa tũtoĩ. Ngai omwe mũrathime tũkĩcemania gũkũ Our Mother Church. God bless you na mũkĩgĩe na ũtukũ mwega na mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmũhoya makĩria na kũmũthaitha. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Tugioyo ewa mageganio tugioyo ewa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.